Aya nĩ ikaria matura maya ari indo cio irahire na gũtuĩka mhu magĩtarĩria kĩeha kĩao na hathereria mathiĩte. Mwaki ũrĩa ũratuthũkire itũra-inĩ rĩa Makutano ũrahutirie famĩlĩ 17 naguo wa gĩcagi kĩa mjini ũrahutia famĩlĩ 36 kũrĩ ona nyũmba cia wonjoria irahire. Moto ilianza around saa 8:30 hapo. Tumechomeka kusema kweli hakuna kitu tumeweza kuokoa. By the way tunaomba tu wenye roho ya nini watu okolee tu. Hii ni huzuni kubwa sana, tulipigwa simu kitu saa 9 usiku tukiwa mbali mahali panaitwa Roire ndio tunaishi. Tukaambiwa nyumba zimeshika moto, ndio tukakuja. Vile tulifika hakuna kitu tuliweza kuokoa, tulipata kila kitu imechomeka. No kũringana na atongoria matiganĩte kuma kaunti ĩno, nyũmba iria ciakĩtwo barabara-inĩ nĩ cikoretwo irĩ mĩhĩnga mĩnene hĩndĩ ĩrĩa othe kwagĩa na mũtuthũko wa mwaki, kuona ngari cia thima mwaki itihotaga gũkinya na ihenya. Ni jukumu langu na viongozi wengine tuangalie mbinu ambazo zitaweza kusaidia wananchi aswa katika saile mikasa kama imetokea. Kurumira mwaki uyu aikari ya riu ni mamukirite uteithio wa irio na indo ingĩ cia bata kuma kũrĩ atongoria matiganĩte hamwe na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune. Mũnini wake gavana wa Meru Kiraito Murungi ũrĩa ũcereire arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ orĩte maabitha a borithi meke ũthuthuria wa naihenya na gũikia ngono andũ arĩa ithenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio maroire kamweke ka gwĩthara na indo ciao. Tafadhali mchunguze hii moto, tujue asa moto umetokea wapi. Ikiwa ni uhalifu, tungetaka watu washikwe ili wasiendelee kutusumbua hapa. Mĩaki mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtuthũka icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na mũhĩnga mũnene ũgakorwo andũ arĩa makĩte barabara-inĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ macio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.